Mungu, nimejitambua, nimejichunguza. Marĩ mwena wa Ikamba-inĩ, ateti amwe a ngwatanĩro ya CORD maugĩte atongoria a ngwatanĩro ĩyo Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula magakorwo na kanya kaiganaine kũrũĩra gĩturwa kĩa ũrĩa ũkarirũkia bendera ya kũrũĩra ũpresident kũgerera ngwatanĩro ya CORD. Na niweze kusema Kalonzo Musyoka, Wetangula na Raila, Mwenyezi Mungu awajalie wawe na umoja. Kama ni Kalonzo tuko naye hapo, Raila tuko naye hapo, vile gavana anasema, na Wetangula yuko pale, wasikizane, mwenye kuchukua apewe. Ningĩ nĩ mamenereirie riboti atĩ Raila augĩte no nginya akorwo nĩwe ũkarirũkia bendera ya ngwatanĩro ĩyo, makiuga mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire nĩguo ũkarũmĩrĩrwo. Sio wao watajichakua, ni sisi wananchi tutawachakua. Kahinda-inĩ o kau, ateti nĩ mathiĩte na mbere kũnyita mbaru watho mwerũ wa kũgiria ateti gũthamathama ciama thutha wa wamũrani, makiuga nĩ ũkũrehe mogarũrũku mega mbere ya gĩthurano kĩnene. Ikifika sasa uchaguzi, lazima uamue wewe ni chama gani. Kama wewe ni mtu wa Wiper, wewe ni mtu wa Wiper. Kama wewe ni mtu wa Jubilee, wewe ni mtu wa Jubilee. Ndio sababu tunasema ile mambo ya party hopping itoke. Ndio sababu ukiwa uko na ideology Kuvaa shati ya Wiper, mimi gavana ya Wiper na anatangaza chama kingine, siwezi. Maugĩte ũrĩa akahotwo hĩndĩ ya wamũrani agĩrĩire kũnyita mbaru ũrĩa ũkahotana handũ ha kũrehe njetũkano ciama-inĩ. Ukiamua uko Ford Kenya, uko Ford Kenya. Ukiamua uko Wiper, uko Wiper. Ukiamua uko Jubilee, uko Jubilee. After nomination, it is called a point of no return. Sisi katika bunge mambo ya party hopping imekwisha. No ona kũrĩ ũguo, ateti maugĩte harĩ bata wamũrani ũcio ũgakorwo wĩ wa ma na kĩhoto. Ndeto icio marekire cia party hopping rĩ, ngũcinyita mbaru na gwĩtĩkia ũndũ ũmwe atĩ matikageria gwĩka ungumania thĩinĩ wa nomination, tondũ mangĩgeka ungumania hĩndĩ ya nomination nĩ makarakaria andũ. Kamĩtĩ ya gũthondeka kĩama kĩerũ kĩa Jubilee nayo ĩkindĩrĩirie wamũrani wa kĩama kĩu ũgakorwo wĩ wa ma na kĩhoto. Chagueni yule mnataka. Sisi hatuna shinda na mtu yoyote, nyinyi ndio mnawajua. Maina wa Wairegi, Inoro TV.